Thengio muno Ikua wa Wamboci nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete ndĩ gũkũ itũũra-inĩ rĩa Ruiru gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩmwe rĩa itũũra rĩrĩa rĩgũthĩtwo makĩria nĩ mũiyũro wa maĩ marĩa mareyũmbĩte kwa ihinda kana kũrĩa irĩma-inĩ cia Old Town Kijabe. Itũũra rĩrĩ haha tũrũgamĩte tũratarĩrio atĩ kũrarĩ na mĩciĩ ya andũ gũkũ na rĩu nĩ thereretio, na ta ũrĩa mwerekeri wakwa angĩhota gũkuonia hinya wa maĩ marĩa marathereririe itũũra rĩrĩ ũraharũrũkirie mahiga, mĩtĩ kuma kũrĩa irĩma-inĩ cia Old Kijabe, na nĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ okuo mĩhang'o ya gwethana na andũ no ĩrathiĩ na mbere, kuona gũkinyĩra ira mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrahotire kuonwo ĩrarĩ makĩria ma mĩĩrĩ 71. Riboti ĩrĩa ĩcokire kũhũrwo mũkonde nĩ mũnini wa president rũcinĩ rwa ũmũthĩ Rigathĩ Gachagua, na ta ũrĩa mwerekeri wakwa aragũtarĩria, irĩma-inĩ iria ũrona kũrĩa nĩkuo maĩ marahota kwĩyũmba kwa ihinda kuma rĩrĩa mbura ĩrambĩrĩirie kura, nĩkĩo hinya wa maĩ macio ũrathereririe matũũra makĩria ma mana. Na rĩu nĩ ngũhota kũnyitanĩra na amwe a aikari a itũũra rĩrĩ mahote gũtũtarĩria ũrĩa mũiyũro ũyũ ũramahutirie na njĩra ĩhana atĩa. Karibia, nĩ kwambĩrĩria na kũnjĩra marĩtwa maku nĩ ngũkũnyitĩra. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mũthoni wa Wainaina, na gũkũ nĩ mũciĩ, no gwitũ nĩ haha kĩanda, no tũtinahutio nĩ maĩ. Ũndũ ũrĩa ũtũmakĩtie nĩ atĩ maĩ macio nĩ mokire na mũrurumo mũnene mũno na marĩ ma ndagĩka. Koguo andũ aingĩ nĩ makuĩte na tũkamaruta, ona thaa ici nĩ twaruta mwĩrĩ harĩa ũguo, na andũ nĩ mathiĩte o kwa wĩingĩ na matikĩrĩ maroneka othe. Na inyuĩ kũringana na ũrĩa ũrona nĩ andũ igana arĩa ũĩ thaa ici ũtaramona kana matoĩkaine kũrĩa marĩ, kana andũ a hakuhĩ aku mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ? Andũ akwa a bamĩrĩ itũ ndĩhutĩtio nĩ mũihũro ũyũ, no andũ arata nĩ mahutĩtio, tondũ ona he sister wĩ haha, sister yake nĩ arathire, na kwĩna andũ angĩ rĩu tũĩ, andũ aingĩ. Thengio mũno, nĩ ngũhota kwaranĩria na ũmwe ũhutĩtio nĩ mũndũ wa bamĩrĩ ya hakuhĩ. Wambere na gũtũtarĩria rĩtwa rĩaku na ũtwĩre hathara ĩno ya mũiyũro ĩkũhutĩtie na njĩra ĩhana atĩa. Marĩtwa njĩtagwo Esther Waceke, ndĩna kĩeha mũno ngoro-inĩ tondũ mũiyũro ũyũ wa maĩ nĩ ũrahutirie andũ aingĩ mũno. Niĩ nĩ njũrĩirwo nĩ sister yakwa na twana twake twĩrĩ. Rĩu twĩna kĩeha mũno, nĩ tũrahoya ũrĩa tũngĩhota gũteithio, na ũndũ ũngĩ ũngĩkaumĩra thirikari ĩkamenya mbere no ũrehe damage ta gĩkĩ, magatũteithia mbere handũ ha gũkaga rĩrĩa twĩna ironda ngoro. Thengio mũno, ta ũguo Ikua wa Wamboci, ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kwamba hema mwena ũyũ, tũthiĩ na mbere na gwethera mwĩroreri wa Inooro TV marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria, na ngĩgũcokeria mwaro studio ndĩ gũkũ itũũra-inĩ rĩa Ruiru. Njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.